ceceni ya Inoro TV. Na hatiri undu tagaja mwiroreri na mwendi wa TV ya Inoro TV haria hothe uratwirorera kona ciothe cia bururi wa Kenya ngihoka ni wambiriirie muthenya wa wega hari tariki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2025 haria hothe uratwirorera ni tabarira ya uge waku o ringi ria gukinyagira o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano kwambiriria thaa 5 nginyagia thaa 7 cia muthenya na muthenya wa umuthi gukorwo ndi ikamuruna wakwa gathoni wa njihia gukorwo agikinyia kuogo ntugukorwo tukiariria maundu maingi hamwe namo umuthi ndereti ni uhoro wigie kigomano kia utamburukia wa mahinya na kiria gigukorwo kuria kaunti-ini ya Homa Bay na kuria ningi tugukorwo tukinyitana na mwandiki witu Kate Muthoni rabenyithio ari mwena ucio ni agukorwo agitwira mehariria ma kigomano kia mwaka uyu mahana atia kiria gikambiriria muthenya wa rucio na ningi president onake William Ruto ni atanyitwo gukorwo agikinyia thiini wa kigomano kiu ni mariko makinyanirio thiini wa utamburukia wa mahinya thirikari cia county thirikari nene ohoro wigie bus ari gukoretwo na ngucanio nene muno makiria na ningi maundu matiganite MCA utongoria senators na maundu macio mothe mabatie gukorwo makiarĩrĩrio ni hatukinyukitie makinya kuma hingo ria kigomano giki kiambiriirie kana ohoro wigie utamburukia wa mahinya thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 gugikorwo ikiheana mwerekera ni rito ria kwajitagwo Gicimo Joseph etikira kwaraniria na ithuĩ kuhitukira njira citiganite wambiriirie na Facebook ya Inoro TV Kenya na ninge kuria kwa namba itu ya themethi oro ndomwe na kuria kwa X kana Twitter andikitwo mohoro ninge no tugukorwo tukihungura matura tuone maundu uria magiikarite kwa ndagika ino kitombe tuingire thiini wa mohoro. Na riu twambiririe na mohoro na ni ati thirikari riu ni rutire mukana mathibitari ma level 2 na 3 na maria makoretwo magitia arwaru besha na niguo marigitwo na thengia wao gukorwo meyandikithitie na mubango wa SHA. Akiaria kaunti-ini ya Kirinyaga mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni augite ati murwaru o wothe ndagiriire gukorwo agitio besha hingo iria ekinyia thibitari-ini munini o tigarira ya athwo athie thiini wa thibitari wa level 4 kana level 5 guku akihinyiriria Kenya kwiyandikithia utungata-ini uyu wa SHA. Augite ati gutire murwaru wagirire gukorwo agitio besha hingo iria ekinyia mathibitari-ini maya na ningi yandikithitie na utungata ucio wa SHA kulipa nitoweku andu mararithia bado lakini tutawapata nitogweka atia na twamona hizo license zao tutachukua tondu tutegwitikira andu ma Kenya mavinyagiririke ni undu wa marithi ma thibitari ni undu wa andu aria matarenda kuthumira watho. Thibitari ria itagwa dispensary na health center mundu ndagirirwe ni kuripa wagirirwe tu ni gukorwo wiyandikithitie mukoria kamite mweri muthiru pesa iria murareterwe milioni 1 murekiate nacio kwa sababu hizo hospitali ni zetu. Watho turathondekire ugite andu thibitari ino cia gukundi thibitari icu ni cia wananchi na nimo magakoragwo makinyitirira na makairugamirira. Nambere ni ati thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikirie gukinyaniria kana tutikwamba guthie thiini wa ripoti iyo tumurike ripoti ingina ni ati andu a family inya kuma itura-ini ria Tuthu gicigo-ini kia Kangi makaunti-ini ya Murang'a riu maraikara na kieha mieri karondo kuma andu a family ciao guthie matamenyekete kuria mari. Family ici ciugite ati cikoretwo cigietha endwa ao thiini wa mathibitari o hamwe na mochari-ini citiganite hatari na umithio na riu marahoya thirikari kana
mundu wothe ungikorwo na riboti ya kuria aya mari meyumerie na kuheana riboti. Anthony Gitere ni umwe wa aria maretha mwana wao uikaine ta Eric Irogo uria wonekanire muthia mweri-ini wa gatatu mwaka uyu. Tumemtafuta mpaka mwisho. Sasa ni miezi 3 inaelekea, na alikuwa kijana mdogo tu, kijana anasoma, alikuwa kijana mdogo tu anasoma, akona miaka 24. Wito wangu, nataka mtu msaidizi mwema, hata serikali tusaidie vile tunaweza pata hiyo kijana. Nilikuwa amekataa shule, lakini hapo nilikuwa namlazimisha aende asome, ifo akaleta fujo akatoroka akaenda. Tangu siku hiyo hajarudi nyumbani, hatujaimuona na tumemtafuta sana. Tukaona tujaribu kutafuta kadogo hapa karibu na nyumbani, hata kwa kishaka. Tulimtafuta, hata watu walikuja wengi siku ya Jumatatu, kama watu 200 wakaingia kwa kishaka, wakamtafuta, wakamkosa. Tungeomba wale wote watapata hii ripoti, wakiona mmoja wa hao tunatangaza, atujulishe. Haya, tugithie na mbere. Thutha wa kurwo ni mahiu kwa kahinda karaya makiria riria kuri na riua rinene na unyihu wa mai na nyeki, aikaria Dadaab kaunti-ini ya Garissa riu ni magarurukiire urimi na niguo mahote kwirugamirira kimuturire o muthenya. Aikaria marauga ati urimi uri na umithio mwega na thoko cia naihenya, no muhinga munene ni unyihu wa mai ma kurima. Ona gukiri uguo, ningi thirikari ya kaunti ya Garissa ni iriire arimi kumenjera ithima cia mai na niguo kwandandura urimi thiini wa gicigo giki. Nawaambia watu kila kitu inaweza fanyika, kila miti inaweza mea hapa, vegetable yote hapa inaweza mea. Sasa nasema hao watu wafanye, wajifanyie, wasiangalie mkono wa wengine. By tapping into available underground and source of water resources, we can unlock the potential of this dry land through sustainable agriculture practices. Moreover, investing in drought, talent crops, varieties of resilient livestock breeds is essential to ensure the sector is achieved both climate smart and also commercial viables. Aya, na tugithie na mbere, munini wa munene wa borithi Eliud Lagat riu ni atanyitwo gukinyio igoti-ini umuthi cira-ini wa njuragano ya murutani na muteteri wa ihoto Albert Ojwang. Lagat uria agwetanitio na gikuo kia Ojwang uria wakuire ceceni-ini ya borithi ya Central guku kaunti-ini ya Nairobi na thutha wake kurehwo Nairobi kuma kure kaunti-ini ya Homa Bay. Ona kuhana oro uguo, ningi ni akoretwo akiregana na njuragano ino riri akoretwo agithingiririo kwiyeheria thiini wa wabici ya ya muingi. Gikuo kia Ojwang ni kimwe gia tuthurire githagathaga guothe bururi-ini na ningi marurungano gutindikiriria uhuthiri muru wa mahinya kuri maabitha borithi.
ngatho twacokereria wega na nĩ hingo rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie ndereti itũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megemaine na kĩgomano kĩa kanjũ ya magavana kĩrĩa gĩgũkorwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. No kĩririkane mwandĩki witũ Kate Muthoni nĩ akinyĩtie thĩinĩ wa kaunti ĩyo, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake thĩinĩ wa ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa studio ndirĩ woika, ndĩna ageni matiganĩte arĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mwathanĩre, ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, na ningĩ tũgĩthiaga na mbere. Mũico ũrĩa nĩ ndĩrona Honorable Peter Njau, ũyũ nĩ mwathathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, ũhoro ũndũ ũmwe na mwathanĩre kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya heho mũno Limuru kuma kũrĩa Limuru. Karibu sana, twambĩrĩrie na Ngeithi, tũgeithie ũtwĩre weekend yaku ĩrahana atĩa. Thengiũ bwana Gĩcimũ, na ndakena mũno na nyumĩte rari ndimĩte Limuru, ndokae kũnjikũrũkia heho-inĩ gwitũ ngwĩraga nĩ kũrĩa bathi Kĩmende, na ndakena nĩ gũka gũkũ na nĩ tugaga mũno Inoro rĩgatũra, tondũ rĩtiroraga kana baba itũ nĩ moĩkaine kana kũringana wĩna Godfather kana ndũrĩ, mũroraga talent itũ ũrĩa mũndũ ahana na ũrĩa arauga, nĩgetha tũkahota gũka gũkũ mũndũ akahota gũthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ magĩrĩire. Weekend yakwa ĩrarĩ njega, onokorwo ti ũguo mũno, no tondũ tũraikara kĩa hinya, ona nĩ ndĩramĩikarire kĩa hinya, ũguo ti njũru no njega, na mũciĩ ndatiga gwĩkwega na ndatiga kwĩyeho, na mami aranjĩrire ũthiĩ rĩu nĩ marenda gwĩtĩkĩra mũno makuonage kũu, nĩ marenda gũkuona kũu, ndika nĩ mũkũrũ arenda gũkũgaĩra kamũgũnda hihi, no nĩ tũgũkĩona ongorwo nĩ gatĩri no nginya njũke no nginya njũke gatĩri nĩ kega. Haya, ndĩna Jane Maingĩ kuma o kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũhana atĩa mwarimũ? Gũtirĩ na ũru, njĩtagwo Jane Maingĩ kana Gaceri, witũ nĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua, ngoragwo ndĩ mwarimũ kũu Olkalau Secondary, although nyumĩte from Kipipiri wa Njohi Ward, na ndirakena muno gukorwo haha muthenya wa umuthi kiarĩrĩria maũndũ marĩa maratu affect na also even the devolution na ũrĩa tukinyanĩtie matina marĩa tukinyanĩtie, challenges iria turagerera no also ũrĩa ituteithĩtie. Koguo ndi so glad to be here, na ningĩenda kugeithia my mom itanjĩtie kũrĩa wa Njohi huĩrio, nĩ njũndaria nyona TV-inĩ kana maybe ashawai, nimsalimie sana na arataka othe na arimũ othe ya team reforms Nyandarua County. Thank you. Nĩ mũhingĩte thaici twĩ holiday. Na mũico tũkĩrĩkĩrĩrie na gũkũ Nairobi na MCA kuma kũrĩa mwena wa Kahawa West, Ndagĩtarĩ Clement, karibu sana tũgeithie. Wa mbere nĩ kuuga nĩ thengi mũno andũ a Inoro. Inoro nĩ station ĩmwe tũmendete mũno kũrĩa mashinani, ona aciari akwa kũu mũciĩ nĩ Inoro, andũ a itũũra no Inoro, nĩ mararuta wĩra mwega mũno, na tũraigua nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtabarĩria andũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na bũrũri, na gakiuga ndĩ mũkenu mũno ndĩ haha na tukĩarĩ maũndũ ma tũkĩmenye ũrĩa tũngĩteithia bũrũri na mwananchi wa kawaida. Karibuni sana, na no tũgĩthiĩ na mbere tũgĩteretangaga ũhoro wĩgiĩ kĩgomano kĩa kanjũ ya magavana kĩrĩa gĩgũkorwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ũngĩkorwo nĩ ũratwĩrora kana nĩ hingo ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ, no wega ũkorwo gwĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Inoro TV Kenya nĩ mũtambo witũ wa Facebook, kũrĩa kwa X, na ningĩ no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũkĩhĩtũkĩra nginyagia namba itũ ya Ethemethi, ũtwĩre ũtambũrũkia wa mahinya kana nĩ ũgũkinyĩire. Ũririkane thirikari nene kwĩ maũndũ yakorirwo ĩkĩrekeria thirikari cia county. Hihi we nĩ ũrona ũgarũrũku ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ mbeca cia CDF na maũndũ matiganĩte nĩcio cikoretwo cikĩrehe warĩ mwarĩ. Twambĩrĩrie nawe Clement kuma kũrĩa Kahawa West, we nĩwe ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria ũgĩtongoria andũ a wadi ya Kahawa West. Thaici kuma hingo ĩrĩa devolution yambĩrĩrie nginyagia harĩa tũrĩ, mwĩta atongoria na muonete ũgarũrũku, ĩno ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, nĩ marĩkũ mũratanya? Hakwa ingĩrora kuma rĩrĩa twagĩthurirwo, tondũ niĩ ngĩrĩ mũthure nĩ andũ a kuma kũrĩa Kahawa West, andũ mere nĩ thengi mũno nĩ kuoya kanya kau ga kuma represent kũrĩa bunge-inĩ ya county. Reke njuge thirikari nĩ igeretie and nĩ kũhũthĩra example ya kũrĩa gwitũ Kahawa West, tondũ ndaingĩra ũguo
gutiro ndo no me wathia na mbere no tukiaria nawe uguo thaici hena thoko turaka with a capacity of over 300 or 400 people Adoka West made ukorome social hall for all those years. You can imagine 1963 that was independence matire mage hado mage semania marogane maria maundu mao yes but now ni turaka social hall ya gorofa ithatu iguru at no whole meetings either two at the same time with the funds from the county government. Okay. Na bado turahota kuheana basari thuni kana hathina kidogo na andu mathike gitenete igoti ni wika maundu 1 2 3 fara national turaciaka andu akwa kuretwo kiwanja kuma 1963 mathire mona mai ferethini thaici turaria nawe contractors are Nairobi Water mekuria ground. Kogo in short devolution netaidetie na njira. It has helped because it means devolution today, you don't make to understand devolution neke. Devolution negusegre ne kurehe resources ke mashinani. No anita ne ku devolve ido negetha sikinyera ke sikinyere mundu uria we hari athi. Riu thina haria ukagira ri kaingi wakora ningi tokoro na maundu marathi ukagiwa na ungumania na ke indo shikaga gwika atia shikaga ukinyira ke mundu uria wiko uria mashinani but devolution egirutwo wira uria hagirire effectively na nikio tauga thirikari eno teno turasave ya Sakaja ni tethete muno torona last week muronire he employed 4,500 young men Green Army permanent pensionable. They were no monitor for the last few months. No monitor kukwenda maundu oguo. Ndituragira ku address issue ya unemployment yake ya youth. Na tutaka county government tutogoretio ni governor ito Sakaja. Last week nira hotire kubanegera kandarasi ya permanent na pensionable terms. Ado anake 4,500. We uria tiriri makaunti mage rumirira mutaratara tocio ri tugiteria yuthia agana atia. Are you seeing what I'm saying? Those are the things we're talking about. Devolution thiare Mama Lucy Hospital ore huana thirikari cio ingina former regimes matiarete nyamu taicio a public eye hospital a blood bank public ati nayo no anita ndake ngurenge o hanini toni tugukorwo tukiariria maundu mau na njira ndaya ndiramenyithio tombe tuguthuke nginya kuria county-ini ya Nyeri tondu menye tabarira ya uge waku ikoragwo igikuruhania we haria hothe ukirika ona yothe ya bururi wa Kenya tucemanie na Theuri Mbogo atumenyithie uge wa andu county ya Nyeri na uria marebanga na matanya mao kikomano kia mwaka uyu. Theuri agikorwo norajigwa thengio muno agicimu ni miaka 12 kuma riria utamburuki wa mahinya wanjira guko ukiruta wira na njira njega guku bururi-ini na kigomano kia devolution conference kana kia utamburuki wa mahinya gigitafanio kuria county ya Homa Bay tuko tukora aikari a Nyeri kana ni makinyirwo ni utamburukia wa mahinya kana ni utungata uria ugiukanagia na thirikari iria cia kururu igithondekwo thutha wa thirikari cia county gukorwo igithondekwo mwaka wa ngiri kana ikiambiriria kuruta wira mwaka wa 2013. Thengi muno kongerani na aikari a county na Nyeri. Thengi muno na Nyeri wa bina ritwa riaku hinonete uguni o wothe na utamburuki wa mahinya. Nie jetagwo Bao kuma Nyeri nie uria ndingiuga kiria turona ni kindu 30% farafara no cio tuhunitio nacio guku tutingiteta muno tondu kahiga gavana waitu ni agerageretie no maundu ma mangi marithi muno ndiri oka nyamu ona ndiwe nikiitagwo uguo tondu ndiri yaingira hakiri-ini ya andu tondu na yathondekwo guti uguni turehagira tondu turaigwa mbeca ihataga kuria gwatuika ni gukurehwo mbeca irehagwo gutirigairie mieri 6 mieri 4 ihingwo koguo mbeca icokagio kuria itarutite wira tondu thirikari ni yatuikire yakaigi uterwo ni gucerithagiria kigina
Thengi muno ngogeni na muikari ngino nyendo wa Kiambi na ritwa ryaku. Hihi hau kabere utungata uria wakoragwo ukionana uria urakiona kuma thirikari cia kaunti cia kana cia kuruta wira hihi ni wonete utiganu? Marito njitagwo Mathenge na muhuri biacara uko Nyeri. Ni no njuge ni nyonete utiganu wa devolution yokire guteithia tondu wa mbere tondu akire okuo miaka iyo yari hau mbere ni haritu muno gukinyira thirikari iri ari kuo na hinda riri nginya MC twe nake matura koguo ona kabara kangithuka kana karabadie ngenyuka kana ki umukoraga gwake murango-ini ukamwira kuhana na maundu macio turona magithii na mbere tena riu otona thibitari ngiaga dawa governor mukoraga hakuhi no riria thibitari ngiagire dawa twageragie tukageria ku access nginya ku access MP maikara na family ciao Nairobi riu no njuge thirikari ici cia devolution kuma ria governor negerirwo kwagire ugayani wa mahinya ni njuge ni andu ni mageretie gukorwo maikinyira thirikari na nirageri kuruta wira wayo ure kwagiriire na ndrona ringi nirakama thibitari stage guku ni irako njeru barabara ni iraripiwo macukuru gukinya koguo ntura access na nijuge devolution ya bata ni maundu mariku ngenda makorwo makihutiririo kigomano-ini giki nigetha makorwo magiteithia utamburuki wa mahinya? Nie no njuge kigomano-ini giki mugerie kwaria horo igi health tondu ni adifofiro kuma national government kwa ihinda riri nituiguaga ati kwina thina twaria governor katwira ni mathireirwo kugura dawa kuma kwa KEMSA ni marekererio magure dawa kure guothe ingigurwo tatu ithu nigetha tuthie tuteithike mwananchi wa kawaida ndari no horo kuria dawa ikorwo kana KEMSA kana na kuria kana gukuako bora ati akorwo athie thibitari ni arakora dawa icio koguo kigomano giki marareria muno makiria marareria horo wa health nigetha ithondekwo makiria ma oguo eri na niguthie na mbere wega. Thengi muno ngogeneri na muikari wa Muthia utamburuki wa mahinya nuonete ugiguteithia weta muikari wa Nyeri? Nie njitagwo James Gatama muikari wa guku Nyeri utamburukia wa mahinya na ni miaka riu 12 yathira dionete undu uria wagirwo gukorwo ugikika na njira njega niko kwina utingiaru munene muno na ngwicira gitumi kimwe kinene muno ni tondu guchanio wa thirikari nene na county government hau hatire hoka wega uhoro wigie kigina undu uria ungi indo iria cioka cia neano kana ona indo iria ironganio guku cia kurehe motungata na cio ikoneka itikoragwo ikiramatwo na njira njega na hau no ndingigweta atiriri bunge county assembly onayo tutimeiguaga wega kuringana na mawira maria magio ni gukorwo makiruta magutetera muingi na kurumirira maundu ma muingi hani hakoretwo hena utingiaru munene muno ucio ni thina omwe na ni twagirwo gukorwo ati andu aya mathuragwo MCA me hinya munene muno kuria wodi-ini wa kugeria kurumirira maundu macio no matige gutwika atiriri ni andu akuhuthagirwo ni county government uria gwitagwo rubber stamp. Thengi muno ucio ni uge wa aikari a county ya Nyeri magitariria moguni maria makionete na utamburuki wa mahinya na hi maundu maria mabate gukorwo magikwo nigetha utamburuki wa mahinya ukorwo ugikinyanira na njira iria yagirire na kuma guku county ya Nyeri gicokia Mwaro studio ni ngetwo thuru wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo James Maina. Thank you Theuri ni undu wa kwaranĩria na aikari kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri tuigue maoni mao na tukari na MCA haha ni twakaigua ati MCA aingi matihetwo mahinya ni makoretwo makiuga ni mabatie gukorwo na kigina kiao ni undu wa ukuria wa matura tondu makoretwo gwa kahinda karaya makirwa makiuga ati o nio maingiranaga na Wanjiku o muthenya no tutanacokerio ni Clement reke nyambe twaranirie na Jane kuma kuria mwena wa kaunti ya Nyandarua. Mwalimu kuringana nawe uhoro wigie devolution haria turi kuma hingo ria yambiririe ginyagia haria turi aikari akuria kwanyu ni makenetio ni ndeto yo? Wa mbere uria nda kuga ni ati twagirire kurora kwanza gitumi kinene kiria kiambagiririo kia devolution kia rike na kana itumi icio ni hingitio for now. For example tungitwa kurora utongoria kana ni ucokereirio muno kuri muingi uhoro wa opinions kana maoni decision making andu aya kana aikari a Kenya mwana siasa mwananchi wa kawaida kana ni ahotete gukorwo akirepresentwo wega hari decision making in county governments. Tukorwo tukirora 13 years since devolution ilianza ni tukoretwo twina maundu maria magiriire gukorwo mahingitio by now. Ugakorwo ni mwena ta wa githomo ukoraga ta ICD ni matigirwo county government kuria ni undu wa devolution. Tukorwo tukirora atiriri arimu a nursery ni maraheo utongoria uria kana
kana utungata uria wagiriire tarimu kana nginya ciana cia ECD ni cikoretwo cikirorwo wega ugakora ni undu wa some counties ni different kwina county cina mahinya manene gukira maria mangi koguo ni ukoraga kwina kuria devolution iraruta wira wega gukira kuria kungi okorwo ni uhoro wa empowerment na especially ni ta mu youth ugakora kwina maundu maingi muno kuria county government marahanika na youth matiramenya tugakora onokorwo maundu maya ni macokirio kuri muingi kuria mashinani mwananchi wa kawaida ugakora bado there is still a gap hena gap nene muno tondu ni ukoraga nginya youth matiramenya their right kana kiria magirire gukorwo makiona kuria mwena wa county government ta in procurement rule 30% ya tenders yagirire guthie kwi youth no ukoraga on MCA haha ni he can be a me witness that kwe andu itanga iria cithiaga ikandikithia company taking advantage ya youth acio a youth no itanga na andu acio makirakiritie miaka nio mararuta mawira mariko mau koguo ngauga nie devolution ni maniteithitie but ungumania na accountability ni raga muno kuria mwena wa kiria wa matura-ini especially ta kuria gwitu Nyandarua kana kuria county iria twithi muno for example mheshimiwa haha ni wa Nairobi twithi muno by the way tondu ni urakora nginya bara ithi ndia kidivovirwo ugakora kwenyonaga mugikuga andu tugakuga nginya andu na funda you can imagine at this time 13 years kuma devolution ya njiri ati andu no maragerera no marakuo na funda maria huruku ndu kuona no hari na gap tutiagire gukorwo tukinyite hau by now na also gacoko gakorwo ni uhoro wa thibitari especially kama dispensaries ni uthia ugakora ginya gutire dawa na yet thirikari kana thirikari ya matura ni gairwo kigina kiria agirire gukorwo distribute resources to the dispensaries icio rugakora hari ona gap bado nene muno na so there is still much that need to be done yeah haya ndegio muno Jen na tugithie kuri we honorable Muchiro kuma kuria Fathi uhoro wigie devolution muthenya wa rucio ni maracemania ringi gwa kahinda ga kiumia kimwe megucemania tu o makome mikawa ya goro mariririe maundu then kuma hau wanjiko atigwate wa mbere njambe njuge gicimu utoro igwa angiuga bururi uyu ni witu tuithuothe kwina andu mangitaukirwo na kwina andu matangitaukirwo kwa mundu utangimenya niki kiu ona thaici he mundu urarigwo niki kiu kirariririo especially andu makoma macinani tiga arĩa makoragwo guku Nairobi arĩa makoragwo kure macinani ungimoria ni mararigwo niki kiu kirariririo nyambe njuge nie thaici ni njaragia horo wa kuria nyumite kuria rari ndiaragia horo wa kungi tondu ndiui rau ndingiaria horo wa Nairobi na mweshimiwa haha niwe uyi riu ngukorwo mutu wakwa ni mukwamu ndiramenya na ndirauga rari ni gwitu kuma hindi gwathondekirwo 1966 nginyagia muthenya wa muthi kwina ward 5 ward icio 5 ungimoria matiwe niki kiu tondu wa mbere I think iyo nio nyamwira yarehire corruption muno thiini wa bururi na niwe tumite andu makorwo makiona thina muingi muno tondu gukinya kureheretwa na gukorwo kwina devolution na kira kira ti thina ni ikinyaga itikinyaga rari ni ku gutari bara rari haha na hatire gutire bara na no kurora wone nginya social media ni andu othe makiuria guku niki kurathie Kiambu na gutire bara na mucoke munjire horo wa devolution ati ni turathie wega gwitu gutie kindu githiete wega na ndina mapio andu othe no makwire ati gutire kindu mateithitio undu wigie bara na devolution ni kuri aria tukunia tugikoragwo tukiria hare hakuhi riu tu ni tukuga ehe undari undu arauga no undu uria wiho ama na kihoto ni ati gutire bara gutire mai resources iria ciothe ihuthikaga kou and county government istithie cia kinyira mwananchi na ndigwiciria ni igukinyira na ihenya nginya tukaingira ite-ini tondu kuringana na uria kuhana na uria bururi uhana nie njugaga the county government is one of the most corrupt government iyo njugaga de pio tondu
okora he andu menyitagirira macokie mahinya kuri thirikari nene no yageirwe cokio kwanja maranagwo wega na thirikari nene tondu riri gutire andu onomwe wenyitagirira kundu kungi ta county government county government wenda gukora corruption thie kou tondu wa mbere ni urigua ni kuri mawira no ndumenyaga ni amandikagwo mawira macio ndungimenya ni amandikagwo number 2 ukirugama hari uri na ringi ona nduri handu stage ni wi handu faraini ni urihirio ngari mbeca ici yako accountability koragwo iki tondu riri nie makaga muno ni ati andu tuka kwirwo ati na nikio turaugire tutigucoka nikio rigua ngirehe thina muno ngiuga atiriri tutigucoka uthura politician ni turithuraga leader tani tondu riri nikio gitumaga ati riu wakirwo kindu ati wakirwo thoko ni wa fifo gutigo fifo ura fifo na ni urihite mbeca cio nginya ikaigana taru tuge taru gwitu ni kurakwo thoko kuma hende ndaciarirwo ndire yako no ne koragwo ho na andu acio ni mariha taxi kuma hindi yo kimende tauni ginyagia muthenya wa muthi niki kiratuma muthi twike ati ni FIFA ni turakirwo thoko ni sawa turakirwo mbeca citu ni iraiganire iria turihite taxi ni iraiganire ciaigana ri cironeka no ciekirirwo ki thoko no nacio iria irarukitiirwo thoko ri cieha ni kurio uguo ni kuga ndirauga atiriri gutire andu corrupt tacio county government tondu korwo no metikire tondu wathi kwi MC wigu akwira he ucio no wa MP wathi kwi MP he ne governor na gutire county ma MP maiguithanagia na governor nie ndimenya ni kiguthiaga MCA oneka tangihagura governor hanini akaguthwo wa thutha aguthwo ngundi yanda uhoro ucio no wathira ucio uratongoragia uhoro ucio kaigua uhoro ucio no wanino uguo ni kuga mundu ucio riu governor ndangihagurwo ona agithi na mbere na kuhura corruption gutire mundu ngimuria uguo ni thina ura ithu twinaguo muingi muno gwiturari njuge uria kuri hatire kindu devolution ni teithĩtie ona ke tondu tigo bibana tukurabibanwo icio ni indo citu na itikinyite kuringana na ciagĩrĩire no korwo na ithiaga na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire ri corruption ni yeherere tutige kuona tari gubibu turabibu ri tari kuria gutari na kurenda gwikwo by election gutari ma MCA ri na kuria gutari ma MP ri andu acio ni gukua makuite githe matire kuo mtiakuo ni kuga atia uguo ko national government iraranaga ri ithe gutingire ko nayo national government ni ekehiriria igathukia kuria kungi guothe riu karigwa teri andu mekurora nako ungirora nyamu icio rigwa basari ri basari ona ndi gwitu andu mahetwo ri na ni angiri kana ngiri igiri aya matihago ciumeku ngiri igiri no rarihio cukuru ngiri thate ngiri igiri ingiguteithia na ki uratora mwana private aterere mwana waku nona nie mwana wakwa mwana waku ndagirire guthoma uria nie ndathomire totithiri arariha agire guthoma uria kwagirire no uria we ukwenda gutiri mundu utendaga mwana wake tariu umuthi uyu ri korwo ikwanyu endagia cangari githe ndungikoragwo mundu muru muno no umuthi umamu wanyu akuona ha TV nere ni igua wega kimwana giakwa ni giathomire giki korwo mbeca ni irahe no kuringana na ciagirire ri at least ona kone kuma ngiri 5-7 na ku mundu akaigua ni ehererio kanini ri ngiri igere ni cia FAI kana ngiri igere ni cia kugura mabuku kana ni cia gwika atia no makorwo rege MC ona matire na thina akorwo na wenda korwo na thina ni athurirwo ni muingi no akorwo uria nake we iguru gavana ri ndaramukinyiria indo uria ciagirire agakorwo riu no ri huragwo ni MCA no ri kuga merigo no murigo rarirwo na kuria iguru kore ni kuba mbeca taraba kwaririo ni Jane mheshimiwa na wakiigua mateta maria magikoretwo na muingi na kuringana nawe kiuria kiria ngenda wingire na kio ni horo wigie thoko ici cirakuona gikiro kinene muno makiria na ugakora ati thoko thirikari irauga twaka thoko ni guo tukorwo tugiteithia muingi ukorwo ugiteithika na kwendia indo ciao magateithika ri agikorwo nginyagia thogora wa fertilizer mbegu kesi iguru magatwara ki thoko ici reke njuge atiriri in every situation nekoragwo na kiambiriria tutigikara tuge atiriri ati tondu kuna mathina uguo ri indo cikwanjia gwikwo there is always a beginning niguo ndakiuga murata wakwa ni arakiuga maundu 1 2 3 and some are making sense ne maundu ukirora uguo ne indo cira make sense but as a county ili tugeretie tondu thoko ici ri mama mboga riu ndaraikara haria nja tondu ngirora ona
ogima ogethio tuge uthio kuta kundu agethura ikana west ya ugo jari nuko na andu aingi magirete faraini tondu nao nimenda gwika atia menda kwendia tufoka twao menda kwendia tunyanya menda kwendia kile getha family solution ya gwika atia ya kuria so what we are doing turama provide kile to dignity turama kira thoko nigetha haria marathi kurutira wira handu hena sanitation ni njega handu hena cioro ni njega ati ono o wena mwana no tware mwana handu wongithie you see tumatware handu hena you know somewhere dignified so ogaru bauru tamasio ri andu makorome na morale ya gwika atia ya ukorate ni kwenda kuingira biashara-ini ojo wa fertilizer ukora mundu kweri produce ya kwa nationale hena thoko fulani gutwarana indo cia kwa cigwika atia na cikugurwo tondu hena handu centralized ti andu hataganĩtie tondu ũngĩrora most of the infrastructure tugeta Nairobi ũguo rĩ nĩ kũndũ scattered unaona but what we want to do or the plan is tumarehe othe handu hamwe tukamenya atiriri thoko fulani handu fulani rĩu ngoro we umĩte na gĩcagi toko wenda indo cia kũrĩa okorwo nĩ nyanya okorwo nĩ itũngũrũ nĩ ũramenya atĩ ndathi thoko fulani rĩ nĩ gũthiĩ njite indo ciakwa hana cigwĩka atĩa na cikũgũrwo that is the idea behind it apart from providing dignity to the kuria ari mareka atia marendia bogara kiria achuzi riu ri joge juya tiriri we are trying our level best na mutongoria areke gwire wira MCA timotho murito ni wira murito muno tondu ile tuta MCA wa mbere wagiru kumenya ati MCA ndari na account ati heagwo bia ndagwa na MP ati ni agwikirwo bia cia CDF account ini ile wira witu ni oversight representation na legislation ati we no thio wikana na community yako mo identify project why identify project ega kwa kitu kitako public participation ega kwa public participation ega tu robuke ega allocate budget we hatire handu racemania na nduru ya budget iyo twamukinya hau hatire handu racemania nayo so the county takes over egathi eka procurement process yo gathi na mbere ugo contractor gathi site rĩu wĩra waku ndũgũthiĩ kũrora kana ũguo nĩ mwako ũguo ndũgeta social ĩyo ĩrakũ hau kũu gwakwa ka west ũgagĩkorwo ĩkinyĩte ha ũkaheana report nona no hatirĩ handũ ũracemania na gatu na mbeca tondũ nĩ county nĩyo ĩrehaga kĩ contractor direct no rĩu rĩ MCA kũringana na niĩ agiteithĩrĩrio agĩe kĩgĩna gĩake ĩta MP agĩe na kiti yake no ahote gũikara na andũ arĩa rĩu committee yake magacira makauga atĩrĩrĩ okorwo nĩ mirioni ici ithano rĩ reke tũcitware cithondeke drainage handũ fulani okorwo nĩ ici ithano rĩ reke tũtware bursary cukuru fulani you are able to equitably distribute resources icio but as of now MCA ndarĩ na kiti ya kuga atĩ I can direct this money to this certain place how do you know kaga na thina munene ti ati ni governor kana ki thina munene we handu haria to senate tondu watho ucio ndiuni ki mari ago pass watho ucio wakuga ati MC akiheo ki kigina giake okay Jen na wathikiriria atongoria haya eri na mena yeri na kuringana na inyuĩ murauga ati mutikoretwo mugikuruhania uhoro wigie public participation na maundu maria magi ni mageca mariku thirikari nene na thirikari cia county makoretwo namo especially uhoro ucio wa public participation most of the time ikoragwo just for formalities ni maguka atongoria maite andu mamorie murenda ki ma identify the project na atongoria magacoka kuria bunge guthondeka budget na kiki but ukoraga maundu maria mwananchi wa kawaida angikorwo akienda kana akiendekithia matikoragwo makuhingio haria mbere koguo ni gukora na nikio urona nginya kwina ma counties nginya thaici 13 years of devolution kwina kundu nginya ciana irathomera nja and yet ECD yatwarirwo county government tondu wananchi matihetwo that matihetwo hinya ucio wa the voice yao ni ratwika cut haria mwisho tondu ona aheshimiwa aya magiuka kuria mashinani magitia nginya public participation yo makoragwo in the projects iria mena show in mind ona mutongoria arenda project ya empowerment no handu a empower
a youth na njira iria mangihota kuona something mihuko-ini yao magura maindo ta uniform andiko ritwa riake na haha thutha ahe youth ni ama empower okorwo ni uhoro wa agriculture it is under devolution ugakora andu aitu matingihota kuruta irio ciao kuria migunda mashikinyie thoko icio maragia kanyingi for example hale haitu Nyandaro hena thoko ya kiro hau ituraga ihinge don't know how many years down the line ruka ligo besha ni cio ni cia komire hau ona tikabaigi akiheirwo youth meanjirie biashara ciao kana ki ruga kora maundu maria marekwo muno ni atongoria itu ti maria maukire makioya mawoni ma andu kuria mashinani maundu maingi muno ni mara hena gap alafu ningi uhoro wa finances from the national government tondu county government ikirirayaga on the national government with the finances ugakora rimwe kwina delays for example on health sector ugakora ginya kwina strike dagitari ni ciathie migomo ni undu matirehetwo mishara yao probably tondu besha itirira resort to the county government na riu riria gwathio mugomo ri mwananchi wa kawaida no yo raumia tondu ni aguthie haria thibitari murwaru age mautungata maria magirire no gakora atongoria itu o ene haria bunge magithondeka budget ciao ni maramenya besha kigina fulani kiagirire guthie gwi health no ukoraga ginya atongoria itu ni mathukire makihana memenyi mararia ginya besha cia ugite urigitani na ugakora ginya uguthie dispensary I'm very sure gishumo ngihura thimu to most of dispensaries haria mashinani stire na dawa ginya iria basic ugakora mundu ginya na malaria rathi akaheo panado na under devolution ukaliwa 13 years tukirora ri uri mundu maria magirire gukorwo mekitwo by then no kero hari uguthie kugura why tondu o andu acio meku thibitari no mahetwo mawira ma gu supply dawa makarenga kigina magatwara chemist kana pharmacist ciao ruo ka thibitari urakora andu hau magitheka tondu ginya gutira accountability ginya gutira fuato I think there is a lot that need to be done. There is a lot that need to be done. Mushiro ongirora ohoro wegie ginyagia ungumania ori okoretwo kuo thiini wa thirikari cia county ohoro wegie gucerithirio besha cia thirikari nene gutumwo kuria counties thirikari nene na thirikari cia county cikoretwo cigitiganira ha ngoda nyambe ngwira tere gicimo bururi utu ni witu na tutingithama ri ona gutuka ndiro ni twina contract tondu ifande ni ira expire no wage gukirindirwo contract ifande ni miaka 10 okora ndu uramenye we under contract guku bururi uyu njugi atiriri kira kirarehe thina haha ri no maundu macio rona ma corruption in fact corruption ni ri korwo hatire ri no ikorwo ikindu kiega muno tondu mundu arehuriria na njira ciake na nikyo igwa ndakura atiriri county government ri eburemaga national government na yo national government ri ekaburemu andu ariku na ekamoria igatene twirika kuigwa okiuria tere mbeca icio murugotaga ithiaga ku tondu murugotaga mbeca ri na ninyu murugotaga igoti ri mwe county government ri mutwaraga ku tondu ninyu mukoragwo na mbeca iriku no haria ni urenda mbeca mundu uri uratuthikiririo muthe atari athurwo ri kana akorwo atari ingira no ri ithu tukoragwo tuingiranete na atongoria ona ungitinda ukimwira ndangenyita kindu uri ungimuiguithia ati horo wa county government no horo wake tondu mundu arehuriria na hake o mundu arathondeka ritwa na hake warora makiuga ne youth era empower ri na mbeca icio ri no ukora urukiura iburi uyu na ndungimenya ni wa muthemba uriku no ukora tu tondu riri na karataga siasa gakoragwo ku gatagateini ati te muyuthi wa miaka 20 ni araheyo empowerment mutungi wa irio ukarigwa arathi gukama kingo kuna necio nacio gukama kana nikie guthi gwika ati tondu riri aikoro county government ni era empower niri ndiagiriirwo yuke ihe kindu gitarandeithia na mbeca icio tondu ni ciakwa okwa ni mutungi wa irio raheri uambe ugurire ng'ombe na kiugo na mugunda na mahuti nigetha iyo ni empowerment ri ni kwanjiriria kuoya mbeca tha icio wanyita okora no wahe kindu tuge no wagurira matatu umuthi nguwe andu na yambie gwikatia iyo ni empowerment ri ti kuhe mundu kana ukihe mbeca tondu thina uria wikuona muhecimu na akiri oho na ni arakiigua ri oguo marauga ri atiri we MC riu ndona na MC makoma harite magathira matikoro kindu ri
magigakinyirwo ni mbeca icio ri na ni honda atiriri MCA to no ithu tuthuraga ri no akorwe mwega no haria iguru mikorere ai haria iguru mundu uyu gutura homaga muthenya no mwe no menyage muingi nduwi rugano ru muingi uwi ni twaguthurire na we MCA no nginya uhe mbeca na uhe basari kurigana na ciekete atia gutangithathaurwo wega na metikire kwiyaririria mauge ithui kundu uko ithui tutirona kindu na nikio njugaga atiriri taru mwecimu ne ageirwa rugame kwake kure kawa west area andu atiriri nigetha ritwa reke ona ritigathukio ni mundu arugamia mwire atiriri nie wira wakwa ni uyu nginya uyu no anyita hatari horo akuburimana fara yakwa nino fara yakwa neno enge no ni MP neno enge ni yake no anyita tondu riu ri ungitura gwitu nyonaga gwitu na ndire ndona fara ya county government yakitwo ndire ndona njiguaga ati ugwete ni account ni ndire ndona ona emwe na ndakwira kwina ward cigana ndana na nikio igwa ndauga ni njugaga undu na maretwa wambiriria kinari gutire thoko tiga thoko fara gutire no kwina gavana na kwina county government na njuge atiriri ona tutekuingira ati ni MCA ri itura ru rina MCA ria kinari rina gavana rina women rep rina senator rina president na rina MP rina andu igana atandatu no the ni muingi wikanagirio uyu akauga ni uyu wathie wodi yothe urakora nginya kundu gwitu kirengari andu makua ciana na fundo ugo no kwanyiti ko rugukira hinde ko ru maita mere ko ru piu tondu kundu ungithie no ni hakuyo thina gataro otaruro ingira wodi ta ya kirenga weingire uguo nae hakuhi na rami weingire uguo andu mahenagirio ni hau highway wodi o wodi ri ena MCA niguo he umurariraga muno na gukwa nyanduma ariraga mbere ya gavana wo indukindeithie tuwe onoko no gabara koneke ga kuingira na hakwai andu matige kuhura tondu marahura na nginyita wega giwa ati na niho ndauga atiriri ona o gavana ri ni matige corruption ni ici mena cio na gutinde makirehe andu ao mawira-ini macio ni MCA okora ni athuritwo ri ni aheo hinyo cio kuringana na watho no ene kigitumi MCA ni mukinyiria andu kuria thiine muno na ni oi thina no riu ri ni undu wa tondu ringi MCA nake no muhutu ni kwetwe na wahutu ingi muno ri ni aguthie ina mere gavana ini bakti radio raimu ina miaka na tiwe ngai no muina mereire tondu riri mundu ucio ndarakuhe bara ona emwe wake niguo arenda anyitane na gavana ni mekwendo mathuthurio muno tondu rona tari itheru mundu ucio arenda ni urakabara acoke oke aketho ko ha MCA wodi imwe ekire kibao giake haria na engineer MCA ucio akaonekera ku na niwe uthuritwo hau ucio MCA ndakura ekurira nginya ndaika muca no ainamirire gavana na ndagire kuinamira gavana tondu muinamiri mundu ni murume na muhoki mundu ni murume no kindu kiria kiho MCA ni ndaigua wega muno ndangia kathoko torona na kindu gia gugia kathoko we ni wa kurora maundu maria mareka atia niguo ndego no ndo ariri nigetha amwe matige kuhurwo na mucene wa thoko cigiakwo magatengera gate nio maraka na ndai kindu kirekirwo handu hariko ni ngenda MCA uria urarugama uguo na uma na kihoto akauga atiriri nie ndauga gavana umuthenya wa muthi ona ungihaka nie ndauga andu itu ningwareria na umenyege atiriri gicimu miaka ni guthire rathira ona ni mithiru gutire gwakwo bara Kenya eno gutire ya county government yake tu handu gutire kindu thoko icio cirakwo ti fefa hatire fefa irakwo ni taxi area turihaga ni tutige kuoneka tari fefa turekirwo tugucoka na tugucoka gwe Clement by the way ni agweta uhoro wigie thoko muno makiria na uhoro wigie tabarera iria cirathie na mbere cia gukuria ikundi ni tugukorwo tukiona kana ni hi ni cirateithia muingi Clement hau no mbere ndaya tobe tuguthuke nginya kuria ndamenyithio te county ya Kiambu tucemanie na Gikunga nake tuhe woni na uge wa aikari a Kiambu Gikunga hindi ria bururi wegwateire katiba njeru na ukianjia gukorwo ati ni ukuharurukia motungata matura-ini ni ati aingi a Kenya na makiri guko kaunti-ini ya Kiambu no meganire kuona uria mateithikite kumagia hindi ria motungata mambiriirie kumakinyira o haria mari na nikio tucerete hihi no nguria atiriri kuma hindi ria devolution yambiriirie ri ni wonete umithio o wothe etagwo Samuel Njoroge wa Gatonye na ni nyonete umithio thiini wa matura-ini ni tondu ni turakoretwo twina mathina ma mathibitari ngona thibitari ria twathiaga ona mundu athecagwo cindano akaruta ciringi 10 kibao
riu thaa ici thibitari ikoretwo yagirirwo ithondeketwo wega muno ona ũngĩthita harĩa Ũthĩĩrũ hena thibitari ĩrakirwo muno na thibitari ĩyo yagĩrĩte muno na rĩu ti ũrĩa twaraga raini mũndũ arakora thibitari thaka muno ithondeketwo nĩ gavana wa Matangi ona Thogoto hena level 4 rĩrĩa nene muno rĩu hena mathibitari maingĩ muno mathondeketwo kaunti rĩu thaa ici tũtigũcaya muno toria tene tũracayaga rĩu devolution nĩ rehete maũndũ mega muno na nĩ kuonania ona ũkũria wa matũũra no gũthiĩ na mbere na nĩ njũĩ gavana nĩ egũthiĩ na mbere na gwaka mathibitarĩ. Okay, tareke tũthikĩrĩrie mũndũ ũngĩ anake atwĩre atĩrĩrĩ hihi we nĩ wonete umithio wa ũtambũrũkia wa mahinya gũkũ matũũra-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa katiba yacenjirio? Njĩtagwo Pastor Muhende kuma Kikuyu. Nĩ tuonete devolution ĩkĩruta wĩra nĩ tondũ thĩinĩ wa matũũra-inĩ twabara tũtagerekaga nĩ tũragereka rĩu ona tũngĩ tũgĩkĩrwo kablo ona gũgacoka tũgĩkĩrwo mathitima ona ta barabara ĩrĩa ũrona harĩa ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa devolution na no tũrie thirikari yongerere kaunti ya Kiambu mbeca nĩgetha iria citarĩkĩrĩire cituĩke cia kũrĩkĩrĩra. Koguo nĩ tũkenete mũno tondũ barabara icio rĩrĩa ciũkĩte ona andũ nĩ mokĩte magakombora nyũmba citũ na security ĩkagĩra. No tũrathiĩ na mbere tũkĩroraga hihi umithio wa ũtambũrũkia wa mahinya matũũra-inĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu no ũconge haha ũnjĩre atĩrĩrĩ hihi we nĩ wonete umithio o wothe umanĩte na ũtambũrũkia wa mahinya gũkũ matũũra-inĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Gĩcungo wa Karanja na no njuge atĩ especially gũkũ gwitũ Kiambu County no twĩganĩre mũno mũno horo wa devolution nĩ tondũ ICD nĩ mahotete gũthondekwo maingĩ mũno makĩria ma 330 na ciana igakorwo nĩ irathiĩ kuo na ikaheo iria na ikaheo matumbĩ na ũcũrũ na matukũ-inĩ ma tene no wĩ ciana ũngĩenda gũthiĩ thukuru wamba nginya gũthiĩ kwa Ministry of Education. Koguo gavana wa Matangi gũkũ horo wa gĩthomo horo wa ICD nĩ ekĩrĩire igũrũ mũno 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 na agakorwo nĩ arathiĩ na mbere na gwaka. Mothe maya mahanĩkĩte kuoneka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgaĩra mbeca thirikari cia matũũra nacio ciakinyio gũkũ matũũra-inĩ gavana nao makahota gũkorwo mathaganĩtie ũrĩa gũkorogotwo igoti nĩguo maũndũ ma mothe makinyanĩre. Maũndũ ma mothe mekĩkaga kũrĩ na ũteti. Hihi nĩ ũrona ũteti ũngĩingĩrio thĩinĩ wa mĩbango ĩno ta maũndũ megũthũka na mũingĩ wage gũkinyĩrwo nĩ motungata maya? Kwambĩrĩria na rĩtwa rĩakwa njuge njĩtagwo Gideon Kamau na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa monete thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoragwo naguo hĩndĩ ĩrĩa twarora siasa twakinya nĩ politics handũ ha kũrora mũndũ wĩra arutĩte handũ ha kũrora mũndũ harĩa tũroretie handũ ha kũrora ũrĩa arangĩrĩte mbeca iria citũ iria tũheo nĩ thirikari cia tũkinyĩra tũroraga maũndũ marĩa we atekĩte. Always tũkorwo on the negative side na nĩkĩo kaingĩ tũtathiaga na mbere. Ingĩhoya tũthiĩ na mbere ũguo tũthiĩte na gavana twĩ nake ihinda rĩrĩ andũ mongererwo mbeca ma governors counties na nĩgetha ũhoro ũthiĩ na mbere wega na wagĩrĩre na ithuĩ Kikuyu nĩ tuonete biũ twĩ na wĩra mwega. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe woni waku na macio nĩmo mawoni na uge wa aikari a gũkũ Kikuyu makĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya makiuga korwo thirikari no yongerere magavana kana kaunti mbeca no mathiĩ na mbere gũteithĩka makĩria na makorwo magĩkenera gũtambũrũkio kwa mahinya matũũra-inĩ. Kuma gũkũ Kikuyu niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio muno Gĩkunga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo wagĩkorwo ũgĩtũmenyithia na nĩ tũigua uge wa aikari a kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. No tũgũthiĩ na mbere na ndereti oro ũndũ ũmwe na kũhungura matũũra matiganĩte ndũgathiĩ kũraihu thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte tũkĩmenye ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kũrĩa matũũra-inĩ harĩa ũkinyĩte na hihi nĩ maũndũ marĩkũ matakinyanĩirio na ageni aitũ nĩ marageria gũtũthathaũrĩra maũndũ macio marĩ mothe. Nyambe njikĩrio hanini ndũgathiĩ kũraihu. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254.
View Travel. Dream, explore, discover. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Na ilo vitue Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Kansa ya muromo wa njira ya uciari ya mutumia ni imwe ya mirimo ya kansa iria ingigiririo kaimana na ihonwo mundu angithie thibitari tene. Hihi murimo uyu wa kansa ya muromo wa njira ya uciari umaga ku na urehagwo niki? Muthenya wa keri tariki 12 wa kanana mwaka uyu dinasara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari wa Home Ng'ayu agitutariria murimo wa kansa ya muromo wa njira ya uciari na uria tungimenyerera. Ndukahitukwo ni tino ya fata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Nawe gwaterero gambire tasikisa yaku hihinya *860*282#. Na ndukariganirwo imero ni muci wa aini othe. Muraiko waku murekia thie. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akanjira niki ahandire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Ohonokio winaguo na mwarigwe na igu. Ndukunye gutoguo, ndukunye guto gwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goku gicunje ga 10 na ureira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ongira urakwa nikamurukarangia. Utatoka. Nie. Dukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo mezege fao. Nigora na muonia wendo. Wendo uri kwataye kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Gatho cia mwanya no tuthiite na mbere wega thiini wa tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi Inoro TV thie na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citiganite muthenya wa umuthi tugikiaririria uhoro wigie utamburukia wa mahinya uririkane kigomano kia mwaka uyu kia devolution kirakiambia muthenya wa rucio kuria county ni ya Homa Bay gukwirite ni tugukorwo tukiaraniria na Kate Muthoni twa munyita ni gukorwo agitwerethera uria maundu mahana ku county ni ya Homa Bay na matanya ma mwaka uyu uria magitanyitwo gukorwo mahana. Na thini wa studio ngiri na ageni aria turathie na mbere na gutereta Clement ni waigua tutanathie guikiria na waigua nginya muingi wa kuria county ni ya Kiambu makikiuga ma devolution iyo ni njega no kuri na mathenya maingi muno makiria wita mutongoria wita MCA mendekithia maku tondu devolution ni thiini nginya wa gatiba ni mariku nigetha undu uyu kinyanire rimwe na ria kuigana. Wabele tondu ndamenya rucio kuna mucemanio kuria Homa Bay and amongst topics just igukorwo cikiariririo ni uhoro wa ungumania na uhoro wa efficiency nigetha kigina gikira mukuria national government day ikorwo ni kirakuta ukinyira the common mwananchi tondu ka transition kau
ga structure kau niko riu gakoro kena gathina na reke tuge ego tarario in simple terms igoti ria gotwo kana county ya gota igoti ni gukugo mugwa ni ciria go rates na ki biju ciria central depository fund no anyita cia gwithirikari nigetha riu mugacoke as an equitable share depending na kila murutete riu ri hagio kaka delay kidogo thaingi ne affect ka services nyingi muno cia daily operation cia county na ndige no kora kuna to stumbling blocks tari uta control of budget hena bureaucracy nene muno ate wa request bia no makashigere haha sijume hau sidie sisaino ne control of budget arore kana ne njega ciume hau cithi kuri oge kamwire cikinyete riu kuria ciagiro ni guthie kaida ni gathire so ukona kwina delays ya projects nyingi ku implementwo na hau no hagire ni kuroro muno ate bureaucracy ya be extreme ukoro kwina ka efficiency keho and igirora ni yakwa devolution ege thondekwo kana eheo kiria eheo motisha ria yagireire no iteithia andu aingi muno na tuherie uhoro ucio wa ungumania but most importantly let's empower this MCA todo MCA uyu niwe wina andu kuria kianda toguo murata wakwa au ha niwe rahura murango akiero kwina mathiko yes kwina ndwari kwina school fees ni turenda basari maundu ma aina yothe mundu wa mbere gukorwo no ni MC tondu aikara na andu ndakwira atiriri MC ndai na kiti ona ki atiri ni guthii handu bengi aruta uge ici ni cia guthii mwena uyu ici ni cia guthii mwena uyu ndari wira wake ni oversight legislative rwanyita na ukona maita maingi MCA most of them terms yao cikithira ungimarora ni makorwo maradu frustrated muno especially aria makorwo mena high expectations tani ni diona gata kiria ta politician I see myself more of a leader dogo to bajeni atigira gutongoria acha no I see there's a difference yes there's a big difference I see myself more of a leader as opposed to a politician na nikio wonaga maundu makona maria njikaga jiga maundu nigetha ndeithie kana tuteithanie as a servant leader na project ici urona njugo horo wacio taruta Nairobi gwira mutongoria ithu tuko twibangite tondu ithu ni twari mbere twikarire thi twina andu azimio tukirana aca tutiguhura na haro tukuruta wira ta kindu ki ithu ni twari andu mbere gwa kuruta wira broad based na kurutania wira gwa nututethetie mu tutari ruga tukana project cirahe tukahetukia project cigathi taru gwaka kuna project thano cirathi in the history of Kaya West 5 projects going on hena kafarakare house station road gakuma Catholic school Catholic kanitha wa Catholic gathi thukuru ta Mario gathi Central Leaf Doguo fareo kuma 1963 ndire ya hutio na wekwate no ni rathondekirwo thaici ciana cirathakira una cina bums uothe ni kwagirite kwagira secondly ndori horo wa thoko ndirakwira ndakwira horo wa human basic needs the basic human needs of human beings mai phase 1 kuria kama ni maranywa mai tuamekira 5 makiaja kunywa mai kiwanja thaici ni mai marekiro 5 the whole of kiwanja within the next 3 months makoro makinywa mai fareo hau guo tondu mutongoria uga gutire fasi yake tu gukure gwakwa ntwakite fara tugekate na gona ginya stage cia andu thi turathondekire na maundu mangĩ twĩkĩte maundu twĩngĩ no ũrĩa ingĩhoya rĩu nĩ ũhoro wa basarĩ tũcokerie ũhoro wa basarĩ tondũ basarĩ andũ aciari mena thĩna mũno aciari mena thĩna mũno na nĩ kĩgĩte goro ĩni tũrore hau ha basarĩ na niĩ ndĩrauga
ndĩrenda mũtongoria wakwa mũndũ gwĩtwo Gavana Sakaja thengiũ mũno mũthuri ũcio nĩ arageria he is really trying his best to change Nairobi tondũ na twamũkora mũthuri ũcio nĩ ũramũkora no kamwarĩria na arathikĩrĩria na ũrĩa ũrenda nĩ arageria kũhingĩria ona ngoro kũrĩhĩra contractor nĩ mararĩhwo ugo ũkona rĩu koguo maũndũ nĩ marathiĩ na mbere no tuguthie na mbere ndiramenyithio twambe tuguthuke nginya kuria kaunti-inĩ ya Murang'a tukorwo tukigua uge wa aikari ya Murang'a na ndrenda nginyagia woni waku wegemaine na ndereti iria turathie na mbere nayo guku mwena wa studio Wachira kuma Murang'a atumenyithie uge wa aikari aku. Ngatho muno na mwambĩrĩrio mwega ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ taũni-inĩ ya Keno ndĩrenda kũnyitanĩra na aikari njigue kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũũra ciakorirwo ikĩũmbwo kuma o mwaka wa 2013 hihi kũringana nawe kuhĩrĩria haha nĩ ũkũnjĩra marĩtwa maku na kũringana nawe kwanjia o ũrigiti gũthiĩ ũrĩmi na maũndũ marĩa mothe makoragwo mehokeirwo thirikari cia matũũra hihi nĩ mũkoretwo mũkĩona ngũrani kunyitera ukorora hari kuma thirikari no ingire kuo barabara kindu kia mbere matingirite kakihiu mwiri ndiona ta kwena bara no Kang'ata na rutite wira kuingira bara twa kuingira Keno guthi na Keno kundu guothe tubara tungi twatiri tuthi nekite rami no ona agithondekaga mu mothe bũrũri nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno kĩbiacara ta nĩ mwendi wa matumbĩ ndirona customer twari nacio customer cia mbere ũhoro wa ũrĩmi ona ũrĩmi nĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩhokeirwo thirikari cia matũũra kana thirikari cia kaunti wathiĩ okorwo ta ũrĩmi wa mahiũ wathiĩ ta irio cia ng'ombe ciongereirwo piu mũndũ ahota kũrĩithia ta ngũkũ ta icio nĩ indo kuongererwo piu ciongereirwo piu tũrarigwo nĩ atĩ tũngĩhota gwĩka bũrũri thirikari ĩno ningĩ reke nyitanĩre na mũhunjia wĩ haha ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũtambarũkia wa mahinya kana thirikari cia matũũra hihi ta thirikari ya gũkũ kaunti nĩcio ikoragwo ciĩhokeirwo kwanjia ũrigiti gũthiĩ ũhoro wa maĩ gũthiĩ ũhoro wa ũrĩmi nĩ muonete ngũrani kuma rĩrĩa thirikari cia matũũra ciakorirwo cikĩũmbwo kenjuge ha marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Misheki Kĩmũrĩ na ndĩ mũtungatĩri niĩ njuge ta mĩaka ĩyo ĩthirĩte mĩaka 10 ndingiuga harĩ ũgarũrũku wonekete mwega wa mbere akorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ ta rĩu he handũ ndarĩ mũthenya wa Friday ngĩkora andũ acio matarajiaga maĩ ma mbura na akĩnjĩra hau marĩ he mũberethi wa maĩ ũgerete hau ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Ithanga no nĩ challenge ĩmwe kũrĩ county government na makĩria kũrĩ Irũngũ wa Kang'ata nĩ abatarĩte kũhakikisha mũikari wa kaunti ya Murang'a nĩ aranyua maĩ tondũ ti kĩhoto maĩ matuĩke mauma kaunti ya Murang'a makanyuo Nairobi makanyuo kũrĩa kũngĩ na andũ a Murang'a matigwo matarĩ maĩ so that nĩ ingĩenda kuga yo nĩ challenge ĩmwe tũkoretwo nayo tondũ Murang'a kwĩna matũũra maingĩ mũno matarĩ na maĩ matheru na maĩ ma kũnyua ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ingĩenda kuga akorwo nĩ ũhoro wa county government ta rĩu ndĩ mĩaka ĩrĩ niĩ gwakwa nĩ wondiĩte o kagũndũ-inĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩthirĩte rĩ kana he kĩndũ ingĩorota kiumĩte kũrĩ county government ũmũthĩ ũyũ rĩ ndiona ndĩ kĩndũ ingĩorota thĩinĩ wa wondi yakwa so that nĩ marabatara maruta magũrũ ngũnia na magucie thogithi na nĩgetha Wanjikũ akorwo akĩbiru mbeca iria maraheo nĩ thirikari nene cithiĩte macinani thĩinĩ wa county government. Thengio reke ndĩkĩrĩrie na mũtwarithia wa nduthi kũrĩa macinani kana matũũra-inĩ barabara cia riumĩrĩro nĩcio makoragwo makĩgerera nĩ ũkwanjia na marĩtwa na ũnjĩre hihi kũringana nawe thirikari cia matũũra nĩ igĩte na umithio kuma ciũmbũ. Ha marĩtwa makwa ciĩtagwo Lucas kana mũndũ wa gũthandũra mbembe na njuge kuma thirikari cia kaunti cioka nĩ hena maũndũ matatũ kana merĩ ingĩraha nĩ ũndũ wamo. Wa mbere no njuge mũtongoria ũrĩa twĩnake kana gavana witũ Irũngũ wa Kang'ata nĩ ndingĩmuna guoko na ndingĩuga gũtirĩ wĩra arutĩte tondũ hena wĩra arutĩte. Wa mbere wa thĩ mwena-inĩ wĩgiĩ health nĩ ahotete gũkorwo mathibitarĩ maitũ amarute na njĩra nene mũno. Ta rĩu thĩinĩ wa gũkũ Murang'a kana gũkũ thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Keno Kano taũni kũrĩ na thibitarĩ wa Matiba na nĩ gũkombora ũratũrĩtwo ũkomboretwo matukũ maingĩ mũno. No hĩndĩ Kang'ata arokire arathiĩ aratwakĩra thibitarĩ iria ithuĩ enyewe tũthiaga na ĩna ndawa. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga Kang'ata nĩ orete ũhoro wa mathomo nĩ ũndũ wa ECD. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ naguo nĩ ũhoro wa maĩ nĩ twenjeire maĩ gũkũ kũrĩa gũtakorwo na maĩ maya magana gũkũ marĩa mathiaga Nairobi nĩ makoretwo gũkũ atwenjeire na njĩra nene mũno. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ngĩmũcokeria ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo
ingimuria na gitio kenena muno ni ndimutwarithe wa boda boda na nithia macinani guthi guthandura mbembe na macini ino ino na hathutha wakwa na barabara ni thuku muno hau ha barabara no harare irogo akangata down no nyende muno na gitio kenena muno gabana witu itikira guturorera tubarabara tu twa macinani ne kula turika tondu tugithiire nduthire cio ici spare parts cinagoro nduthi cinagoro tukarigureta tungi kana gutugi kwendete nĩ ngatho ndikuongerera kana ndute nĩ uge wa aikari gũkũ Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a ngĩgũcokeria mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thank you Garana kuma kule kaunti ya Murang'a ni wa riboti yo no oro ndomwe na kwaranĩria na aikari a kaunti ya Murang'a tũrathiĩ na mbere na ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ na mathaa mathire jeni no tũgĩthiaga na mbere no wega ũtwĩre wĩta mwarimu ũhoro wĩgiĩ nĩtwaigua Clement akiuga ũhoro wĩgiĩ bursary na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte marĩa makoretwo magĩthĩnia mũingĩ wĩta mwarimu mathĩna maya mothe makaninwo rĩ mathĩna rĩ makanino hindi ria atongoria othe a county government magĩtĩkĩra kũrutanithia wĩra hamwe na mage kwenda gũcaini ati governor ndarenda ku outshine MCA ndarenda ni wathirire haro no tokorwo ni undu ni andu aunu no ukimenya uguo riu ugakora ati okorwo ni bursary ici ginya macinani iraheanwo na amenyano ugakora hena kana ginya very needy no bado gatirakinyirwo ni bursary iria tondu gatioyaine nao na MCA kana gatioyaine na ki na onake MCA na andu ake aria kiagite hau aria magirire kuikatia ku benefit na besha icio ugakora finally at the end devolution did meet the purpose that it was meant to meet na riu ugakora atongoria itu tari kuria ni ndaigwo kinjira horo ni turaka university no ugakora ginya ni gucanio ya uyu no uyu tondu everyone want to shine with that particular project koguo andu na atongoria itu magitikira kurutithania wira hamwe mauge ti uhoro wa nie hakwa kamwene na kamwene ni uhoro wa kurutira andu wira me hamwe hindi yo nirio maundu magathira tru wacoka warora uhoro okorwo ni wa women empowerment ukoraga utongoria warehirwo county government niguo ginya atumia na youth magie na chance ginya ya gutongoria okorwo ni uhoro wa nominations ukoraga ginya kurarehwo andu matari a particular at that particular county na each and every county yagirire gukorwo iki-empower andu a county yo riu okorwo kwina nomination ita 10 andu mugwanja tia county yo specific riu ugakora ati kana aria ginya ma nominate ni aria moike uyu ti ati andu maracagurwo kana mara nominate those positions ni undu wa uria magirutira andu wira mara nominate in the name of of oeo kana wekeire u campaign kana ki koguo gakora at the end devolution basi diraki meet the purpose na muciro no akigwa tondu we ningi ni ukoragwo kienda muno makiria gutongoria kuria kwanyu mucie mwena wa Bathirari uhoro wigie nginyagia ateti ta Clement we haha kuga ati kigina gitiraigana uhoro wigie kuheana bursary uhoro wigie thoko ici ri ona cia kore gwi kundu gwake thoko na cikarika no citire ciambiriria kuhuthirwo nguga atiri o mundu ndu yaragiriria hake citagwo karata cia siasa ni karata cia gutura ihenagia andu tondu hindi iria kindu gitanaigana kiria MP auga kana MCA kana ucio ungi o haria ri citinaigana ni sawa tondu itinaigana weka atia no kaweka public participation ni njega wera andu ni ndirageire kuheo mbeca ni thirikari kana ni governor na dinaheo uguo nie mutikae kungua uru reke tuhure andu aya ri tukuhura governor twina inyu tondu riri mwana ichi ndakoragwo na haki yake ona ageria mageragia ondu ndumenya gura indo ciuragira indo citu ciothe ni guthukia ithukagia ikiragwo horo wa ne devolution cia gwika campaign na niko igwa nginegena gwitu ni gutura gwikagwo campaign na bara ya mau tari mau irathondekerwo igacoka kuu ringi imwe tu siasa igikinya gekirwo kilomita imwe governor kauga ni yake MP akauga ni yake senator na ngandaragia icio we ginya MC tajira MC akiuga ati ni oraka bara ya mau MCA ujire atiriri kana andu aya ni cio ngongwamu kana ni kiuru na andu aya indo ici ni kuhuthira ihuthagirwo nie ndanona gwitu mbeca cia muingi MP akite CDF office uri ungiro oka agoka gatharia aterenda gwaka yake ucio mundu muto wake ataina mutwe mwega ona hanini ungithiko karora indo uria cithukangagio ri
gwakwa igitigagwo ri na niĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩkĩo wonaga niĩ ngwĩraga niĩ ndirĩ mwena wa tondũ tigane MCA mheshimiwa ataraheana ndeto wega uge atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩthũkagia haha thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ wothe na nĩkĩo ũiguaga ngiuga atĩ ũtongoria nĩ gũkorwo mũndũ ndarĩ independent ĩtagwo independent thinker ũrĩa ũiguaga ngĩkwĩra he handũ ũrĩ report harĩa ciama-inĩ icio ũrona nĩho mbia irĩthiĩ cia mũingĩ no nginya ũrĩcitwara harĩa tondũ no nginya ũrĩrwo atĩrĩrĩ tondũ we no wahũthĩrĩra resources ciakwo gwĩka campaign-rĩ we-rĩ ũrarĩhĩra kũ nona karata kau ũngĩthingũka kũndũ guothe gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na project thĩinĩ wa Kenya ĩtathiaga na mbere ciarũgamire ũkarigwo nĩ ciakĩ thoko icio nĩ ciakirwo ciaikarire ũguo gũtirĩ kĩndũ citũteithagia ningĩ karĩ thoko tarũ niĩ tũndiendagia thoko nĩ empowerment ya kĩndĩrekwo na thoko ĩna arĩa marekwo nake ũcio ũngĩ Leoniro ngiakĩũrũra na gũkũ akiuga atĩ araheana nyamũ cia njuĩrĩ anga ciakĩ ũrahe mũndũ nyamũ ya njuĩrĩ agathondekere mũndũ nyũmba kana ũramũhe eke atĩa mũtumia ũrĩa mũkũrũ ta Sanarogwo njuĩrĩ ekaga atĩa na ũkaigua mũndũ akiuga nĩ mbia cia kaunti mbeca ici cia kaunti-rĩ nĩ ikoragwo ciĩ maũndũ maingĩ mũno na mheshimiwa nĩoĩ atĩ ũgĩtice gwaka rĩu na corruption yaingĩrire kaunti ona ndũmenyaga atĩrĩrĩ nũ ũrakũrĩhia tondũ andũ othe nĩ metigĩrire hoka mũndũ ithuĩ tũrĩa kanjũ tũhana twĩkĩte na ndakuga nĩ ũkũrĩha icio mbia mbeca icio-rĩ itirĩ accountability cithiaga kũ na nĩho igua ndarehe thĩna mũno ndakũria atĩrĩrĩ gwitũ njĩrwo kũrĩa kwĩna bara kũrokire kũraitĩrĩrwo mbeca andũ makĩhenagio anga nĩ cia kaunti nĩ cia national government kũrĩa tũrakĩrwo TVET kũrĩa yarũgamire hau ndĩrĩ bara ndĩrĩ kĩ no wamĩthikĩrĩria ũkaigua ĩhũthĩrĩte birioni 5 ũkarigua atĩ birioni 5 na ndĩrawakire nĩ yake na tondũ niĩ ndigũthi gwĩka ithabu-rĩ no cio ũngĩ ndegũthi gwĩka ithabu-rĩ tuoka twathondekerwo karata harĩa ga siasa he mũndũ ũrenda kũrĩa tũbeca tũu ũguo-rĩ gũkũhũthĩrwo mirioni 50 kana mirioni 100 ũkaigua nĩ ciacainwo birioni 100 tondũ matirĩ mamenya andũ rĩu nĩ hĩndĩ ũraigua andũ rĩu hakiri nĩkĩo ũraigua ciũkĩrĩte tondũ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kwĩĩkagĩra accountability ti andũ aya ũngĩnjĩra atĩ mũborithi akenyite kana akanyite mũborithi mwenzake gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio no ũmũthĩ ũmũthĩ ũyũ twĩ haha-rĩ kũngĩtuĩka MCA ũmũthĩ nĩ maranyitwo Nairobi na gavana nĩ yanyitwo rĩ mheshimiwa ũyũ haha-rĩ agĩkorwo wa mbere kũmahũrĩra thimũ akĩrĩ kũmwe akĩrĩ andũ amwe ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ no mareka nĩo marerora nĩo mareka accountability mũndũ nĩ pastor nĩ ũroya mũhothi nĩ ũrahunjia nĩ ũracachia andũ harĩa bara gate-inĩ nĩwe maũndũ mothe mũhuko-inĩ wake no macokirie bara nginyo nigetha mbeca cia andũ citige kũ otherwise kũndũ kũingĩ ũngĩrora kũndũ kũingĩ ona kũngĩkorwo gũtarĩ gavana rĩ ona no gũthio gũtirathiaga na mbere gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩngĩ kwĩ gavana na ngĩ nuthu ũkaigua atĩ kwĩna ũrĩa ũrarĩ mũjeci na kwĩna coni kwĩna ake arahagũrĩrwo kũu gĩtagatĩ-inĩ maũndũ maya mothe rĩ na nĩkĩo njũragia atĩrĩrĩ gĩcimu tareke njũrie kĩũria gĩkĩ tondũ ndiramenya bũrũri ũyũ nĩ hakinyĩte na nĩ hororete mũndũ anyitwo ũkaigua mũndũ nĩ anyitwo nĩ EACC na arĩ okwa arũgamĩte gĩtĩ waiya mbeca cia mũingĩ wanyitwo nĩ EACC ũguo nĩ kuga EACC nĩyo corrupt na mathikĩrĩria wega mũno nĩyo corrupt ndũngĩnyita mũndũ ũmũthĩ niĩ ndũngĩnyita na corruption ũmũthĩ atĩ nĩ ndaiya mbeca ndĩ MP handũ ũcoke ũtuĩke atĩ ningĩ ũkangiria nduĩke ngarũgama gĩtĩ kĩa MP rĩngĩ indo maũndũ macio nĩmo ũrona tũkĩrora na nĩmo tũratwana namo gũikinya 2027 tũrenda gũthambia ithuĩ Millennium na Gen Z tũrenda gũthambia kila kĩndũ tondũ ona nĩ meyo ona marakĩmenya okwa no aiyĩte mbeca cia mũingĩ wohwo no ũcokie mbia no anyita no ti ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩu ningĩ no ndĩrarũgama gĩtĩ nĩho mbia cia mũingĩ rorera na itikũra rĩngĩ twĩho kwanja niĩ kũrĩa ndĩ ta kũrĩa ndũgamĩte gĩtĩ kĩa MP rari citingĩũra rĩngĩ aikorwo mũndũ ananyitwo na niĩ ndĩmeraga kũrĩa matwara andũ oru moke mandware no ngwaria kĩhoto na njuge ũrĩa kũrĩ okora nĩ waiyĩte mbeca cia mũingĩ EACC maũndũ macio mothe nĩ tũgũbanga maũndũ macio mothe mathiĩ nĩgetha mbeca citũ itige kũra wanyitwo nĩ EACC ũkamba gũtiga wĩra no ũhoro ũcio ũkamba kũrũgama nĩgetha andũ makamenya he ũndũ ũrathiĩ na mbere no ti ũgathiĩ ũkonana na harĩa mũrango wa thutha ũgacokio mawĩra wĩra ũcio tũikũruta rĩngĩ Clement Abeli ũtananyitaga cinga na Clement ũkĩrora wega ũhoro wĩgiĩ nĩ mũrarĩ na kĩgomano kĩa kũinua ikundi gũkũ State House na ngwĩhoka na kĩa gwaku nĩ maroka
nicokire oroyo wegie indo ici cirathie cikiheanagwo na muno makiria uratongorio ni Deputy President Professor Kithure Kindiki. Anake nĩ marateithĩka kana ĩno nĩyo njĩra ya kũnina ũkĩa na thĩna? Well, nĩguo nĩma nĩyo, that was Saturday. Tũrarĩ kũrĩa State House na tiate nĩ ũndũ ũrabangĩtwo a week ago, nĩ ũndũ wabangĩtwo kahinda keo karaihu na o wodi nĩ iretĩtio ngurubu inya na ngurubu icio inya rĩ criteria yarĩ no maka ngurubu ĩkorwo registered na ina members of both sides na ma recommend kĩndũ kĩrĩa mangĩenda nĩgetha kũrie kĩbiacara. Rĩu ngurubu ici rĩ nĩ cia recommend ena arĩa mauga ithuĩ mũngĩtũnengera motorbike rĩ nĩ gũtũteithia, ena arĩa marauga mũngĩtũnengera washing machines rĩ, I mean welding machines rĩ tũcinĩrĩre rĩ artisans, Jokali artisans nĩ cigũtũteithia, ena arĩa marauga atumia marauga mũngĩtũnengera blow dryers rĩ nĩ cigũtũteithia kana sewing machines. Rĩu recommendation icio tuoire tukineana twaneana rĩ nikĩo rĩu wonire rĩu nĩguo tũmetirwo ngurubu icio rĩu representatives ao. So you see nĩ kĩndũ kĩomaga kũrĩa thĩ, as much as atĩ ndũngĩheo mũndũ wothe tondũ o wodi tondũ ta kũrĩa Roysambu Kawese Roysambu na Roysambu ĩna wodi 5, so you can imagine wodi 5 o wodi hetwo ngurubu inyanya. So we are talking of 20 groups. Na mutongoria egwetwo Mugathe Ruto neugire it's the beginning. Mena governor witu tondu ni Nairobi, it was a combination of the national government and the county government. Tiati ni horo ati wanjia uthire. It is just a beginning of something to come. Koguo ri ni wega tha igiri tugakorwo pessimistic na tugakorwo optimistic for once. At least hena atumia maromire hau na blow dryers na nimegũthi maigũra salon meke atia mahote kuona kanyamu nĩ ũndũ wa gũthondeka njuĩrĩ na kĩ na kĩ. Hena nimegũthi manje gũthondeka nguo icio tondũ matiarĩ kĩndũ kĩ matiarĩ machine cia tailoring. Aya gũthi ku weld now nimegũthi manje welding mone kanyamu ile matiateithĩka. So the idea is nĩ ku motivate andũ, to motivate andũ na twita atongoria ona ithu tũrĩ andũ, we also human beings. Nĩtũkwenda motivation. Tondũ thaa ciothe mwatũhũra mbara mugage nekire ona ithu tũrĩ akĩ ona gĩthigo ona so it's important ona mugatu encourage mugatu ratiri okay hari this is a good step but you can do better. You know, positive attitude, not positive reinforcement. Positive reinforcement. Nigga, at least modo kage moral. Ya gweka atia. So in short, to cut the whole story short, event ni rareja. And they were kwa nado igi muno ku State House. And ne gurufu nyige muno. Shokire Korea. Na sikeo motorbikes, sikeo idori medaga ginya pool table, ginya ke. Na Mugathe President Ruto ne akiugire in the next few months nego ta gurufu ishuge. And they go translate to other counties. Ogo kahora. Na kiuria ginya well wishes aria married na ena do meno hoti ucio. Makabuni na ke magoro meno hoti ri moke mateithio na tweke atia tugerie guteithia. Enda tobe tuikirie ni Joe Peter Mushiro no nake ni well wishes no ni ari geikiriria hingo yengi oro egie tarira icio. Tobe tuikirie uriri wa Inooro TV thira mbere na kunyandikira ndacokereria ihinda ritari kunene. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
muthenya wa gatatu tariki 13 na mwaka uyu kwambiria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni wa Njiko Njoki General Manager kuma Milescope Ventures Limited directini ya wendia wa migunda. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ni madirete nyumba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo broti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited twacagũrire hakiri the rũmenya investors makĩmĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ twaneanire title deed na Sayoric marakuua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo meka magokagira 100%. Na makĩrĩkia ũguo rĩ omakoya rent ya 70% na ithe 30%. Jomo ino tuta project maisa kwagĩra. Sayoric International Limited makoragwo Korea Blue Shield Towers 5th floor Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. Wewe museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Citizen Duka, the home of discount. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mamwe maria tukuhariririe Inooro miaraho. Mehaririria makigomano gia 12 gia thirikari cia matura ni mainekereru kaunti-inĩ ya Homa Bay. Arutwo atungati a arwaru kũrũrũngana magĩtetia gũkanjĩrwo mĩeke ya gũthoma. Bia magĩraga tene makoo makinyĩte gũkũ 11 metereire tũthũkũme bia cioyo na cirakĩocia wĩra ũrĩkũ na hatirĩ ũndũ ciratũteithia. Security gũkũ ng'ombe no cikuo gũkũ ũtukũ gũtirĩ thitima. Wagi wa thitima kũtumia wonjoria gĩthĩnjĩro-inĩ gĩa Thika. Gũtingĩonekire gũthiĩ tondũ gũtirarĩ na connection no rĩu nĩ kũgĩte na connection ya gacuha. Indo citũ rĩu nĩ tũrendia wega nĩ tondũ ona nduthi nĩ irauma girigiri igoka kũgũra waru gũkũ na marebe. Na waki wa barabara ya Gacũa Gĩthioro Gĩbĩbĩri ũrĩkie kũrĩkĩrĩrio. Onakorwo nĩ mũrata nĩkĩ kĩratũma rute thiri cia bamĩrĩ itũ na nja? Kwa kahinda ka mathaa merĩ we ũtagĩkindĩrĩtie hamwe nĩkĩ ũgwĩkaga? Mami niĩ ngwĩkaga mazoezi. Ũrenda kuona ta andũ arĩa marũaga ngundi? Niĩ ngũgeragia gwĩciria kana hihi ĩno rĩu nĩ thenema tondũ korwo nĩyo njamba ĩngĩuga what a moment na kaũndũ kau nĩ kangĩacokerwo na njĩra ya slow motion.
twacokereria nĩ ngatho thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kiumia kĩa kĩgomano kĩa devolution kana ũtambũrũkia wa mahinya kũrĩa kaunti-inĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhanĩkĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ mũranyandĩkĩra mũno makĩria, na mheshimiwa nĩ ndakĩũrio nĩ andũ a Kahawa West ũhoro wĩgiĩ thoko. Nĩ marenda onao thoko kũrĩa mwena wa Kahawa West nĩ hihinyanire mũno makĩria. No mbere ĩyo Jane, kũringana nawe tondũ ndũkĩrĩ ũtongoria-inĩ nawe ũmwe wa mbeũ njĩthĩ no nĩ ũragĩkuruhana na aciari na andũ arĩa angĩ, tũgĩthiĩ na mbere ndĩmakinya arĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkio atĩ bũrũri wĩhande, thirikari cia kaunti cikehanda maũndũ marĩa cireka gũthiĩ ũguo nginyagia tũtigage kũigua atĩ mathĩna nginya ma ndawa marĩ okuo? Wa mbere ngwenda kwĩra mheshimiwa atĩ kũhũra tũramahũra kana kũhũra andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ harĩa twatindĩkirwo mũico-inĩ twĩ rũthingo-inĩ, na rĩu koguo ithuĩ ta wananchi tũkoya kĩrĩa wĩra ũcio wa oversight. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũra oversight na nĩkĩo tuona handũ hatirathiĩ wega, nĩkĩo tũrauga. Na ta rĩu conference ĩyo ya devolution ndĩronete mararikomendwo a youth 5 maneanwo from each and every county. Ũngĩũria haha a youth a kũrĩa mashinani matiũĩ kwĩna ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Why? Because hakuna ile civic education ya gũtarĩria andũ. Koguo tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũkwenda gũkorwo na civic education, andũ merwo kĩrĩa magĩrĩire. Ũrĩa mwenzangu haha kugaga atĩ andũ matiũĩ, matikoragwo makĩmenya, na nĩkĩo ũkoraga nginya ta rĩu harĩa haitũ hena bara njũru mũno yumĩte harĩa Kariamu igakinya Kaka, njũru biũ na ndĩragereka, no aikari matiũĩ bara ĩno magĩrĩire kũria ũkĩũria. Koguo tukirora maundu maria mangi ma devolution tukuroraga bara, tukurora ki kana ki, nginya civic education kuri andu eke andu mamenye mawira ma atongoria mwanya mwanya ni mariku ni mariku. Na ningi oho turwe na ungumania, atongoria ni matige kwiyenda muno na gukuruhania na kuiya mbeca nginya cia thibitari na kiki. Okorwo kigina kiagirire gutwarwo education kuri ICD kana ki eke gitwarwo ku kirute wira ucio exactly. Okorwo kigina ni kia dawa eke gitware dawa kuria dispensary nicio. Tondu ni njitikitie hindi ria atongoria aitu magiruta wira hamwe service delivery to the public, mwananchi wa kawaida afiri ni arutirwo wira gutingikorwo na haranio kana kiki. No urakora riu thaici empowerment ici irekwo ugakora ati andu maraheo a lot of money ati mutongoria ta toria munini wa president witu ni aguthi na kimanjika kinene muno kugaira andu. No mbeca icio ugakora haha at the table inflation is very high, ndingikinyiriria kana ndingiteithia mundu ucio kana muyuthi ucio raheo kigina kiu. Imangigioka na project nene njegai iguteithiriria ayuthi acio mahote kuigira na kindu gya ku bring them income. Tondu ucio ni kugura maragura, na that is bribery. Tondu angikorwo thibitari itire na dawa ri mbeca ici cia empowerment irauma ku, angikorwo ciana bado no iraigatwo cukuru na kikiri mbeca ici cia empowerment irauma ku. Na actually that is not empowerment issue, that is daily bribery to the citizens. Tondu thirikari ni rona ni kinyete mwisho, ni remetwo ni wira na nikio irakora irenda kuhe andu handouts. Those are just handouts, those are not empowerment. Tondu ginya andu okono ni devolution yagiriire gukorwo igikinyira ginya mwananchi wa kawaida muyuthi uria wi kuria mashinani uria utari ginya taringi muthomu. Na no igwa muheshimiwa uga haha no nginya ukorwo na kambuni. Ciana icio kana yuthio ni menyaga njira kana mutaratara wa guthondeka kambuni cia kwigira na those kind of projects. Matioi niki tondu andu aria anini ogi nio mekaga atia mathia magathondeka kambuni makiegira na kanyamu. No bado kiria the real whatever the devolution was meant to do kuria kwe mwananchi wa kawaida. Tondu ginya actually ono horo wa kuhurana na dawa shefago na kiwacokirio county government. But bado urakora ayuthi acio makomete ku maoe gutire kindu, no ni mani kuri mbeca ciao, ni kuri kigina kiao kuria kiria county government, no matire na mundu wa gwika thia wa kumera. Na atongoria itu makenaga hindi ria ayuthi acio mataramenya, niguo magoka makamahe ka 50 ageka ati agathia akagutha gikombe agakomaga agokira muthenya uyu ungi. So ni kurabatana civic education, andu itu ni merwo u niguo agirire gwikirwo ni uyu no na watongoria itu marute wira hamwe. Clement itanathie kwe Peter uhoro wigie mwerekera riu uria tubati gukorwo tugika tugithie na mbere gutigirira ati devolution ni akinyanira.
The most important thing niguo turauga ati ona magithie tugithie kuria Rosio Homa Bay, let us prioritize uhoro wa less bureaucracy. Less bureaucracy in terms of the financial structure, the financial release structure. Tondu bici wona ciaro to ugucithia cikai tukiro cio bici ke kuma ucu kaigwa ni ciathie kundu kungi ciga saino ni uyu before cikinyete cicokete guku ri kaida karia kahuthikite ni undu wa bureaucracy yo ri ni delay ya projects nyingi muno. So that's one of the challenges that we're having. Secondly, no gutura kigoro wa ugumani gutia kundu andu makoragwo hau, and those are things also which needs to be checked. But all in all, devolution egi focus wo wega with the right people. It is a game changer to kwe mwananchi wa Kenya. Tondu mimi am a witness. Ka west kuria gwakwa ni gucenjetie. Na ti undu wondu ungi ni undu wa kindu giki tureta devolution. Na ri tuta ma MCA ona ithuĩ tukorwo ati nturarorwo githemba kiria ati Senate kana bunge mathie marore watho ucio wa kuga ati ona MCA nake aheo kiti yake ahote at least kwe manage andu aku manage ro kiti re ona ke ahote gwika atia ku manage kiti yake nigetha ahote tondu niwe uwi exactly then hari uri. You get the point. Akurota MP ati ni rauta kuga ati ndovya tutu nini re ege twiki hari ugu hari habasa re kana twiki hari drainage hari kana twiki ona parasites right now MC dad na kiti yake wira wake no oversight legislation na ki unaona we no kurorera gothi kaya na report ukeka ABCD which is really difficult. But all in all devolution ni hakwa ugunyonete against strengthen na both parties, national government na county government, tunyitane wega tuiguane. It is a game changer for the country and at large. Na mushiro tugioka kuriwe uhoro wigie kungikinya ati niwe ikarira giti kia MP kana aria maikarire na maundu maya mangi itemiria mutongoria to wagikiro kiu ri fati gukorwo rihana ati nigwenda kwamba kuga kindu kia mbere hena kindu ndiraigua gikiretwo empowerment. Iyo ti empowerment, iyo ni friendship. Utikiru ta kiu thiino wa katiba ya ko empower mundu individual. Anake marage nduthi kiri atiriri ndui nduthi ona ningitirwo muthi kindu gia kuheo ndu gitiregagwo na mburi ya kuheo ndiruragwo magego ndingirega ona ni muthi uyu ingitwo njirwo heo to ni kuheo na hati kindu uraheo akire ciaku urahe na aria angi marakwira thibitari matare ndawa riu ngori atiriri utongoria uthiete ukegemea ukahura kona ugathie ukaima njira-ini mugithi ukaima reri ugathonga ugathie mwena ungi ngori akiuria kihuthu atiriri kaita ngicokaniriria indo icio wegai citwarwo okora ne thibitari cieke maundu andu aingi mateithike me hamwe tondu muthiri ona wahe nduthi ni sawa ndire na problem ona uri urahe ndina kwanja moe pio maure wega pio njuge atiriri ndaheo nduthi ri ne itu ni andu itura ria gwitu ithe ndikongua na indihie nie ni dai power ugu nie ndire wa guku ni kuga ni mundu ucio ti wa guku niguo na tutiri na thina ni maheo aiko niguo marona oni ndindo ucio ti undu ucio na ti watho kiu tikio tungihakwo nakio na nikio turauga atiriri twambe tweheria andu ayothe 99% mabe mehere tondu opposition ni ithuiri ithuĩ na ithuĩ raia na ithuĩ opposition ri twambe maundu maya turera MCA mekeri twambe tuigire kuo twike mundu ona undu cio nduramuteithia angikorwo mundu ena ngoro biu ya nduri nie ndi na ngoro ya mundu na andu aria megukorwo mathurite for example DMP ni thuritwo ndi na ngoro ya andu icon ndi ona ndirateithika ri na andu cio mateithia njagirwo kurisign wira ucio atakire gutindika uteithikiririo hau wagirwo kurisign uge ndikwenda wira ucio na ndikuruta wira na thirikari ino ni corrupt ndikuruta na governor uyu ni corrupt no matingitinda magitwira ni ahinyiririe na mari okuo matirai mati ahinyiririe ni karata gaciacaga koge iguru muno gatire itheru uguo njuge atiriri haria tukinyite ri ni turamba kuhura andu amabe mehere othe
no ngoro kwiyarĩrie ta mwecimu yarĩrie gwake twekana ke campaign ndamwĩkĩte campaign ndũgamĩte ke MP kũra Kasarani ũguo nĩ ti atĩ ndimũ nĩ twaine mũno no njugi atĩrĩrĩ angĩkorwo rĩu nĩ hĩndĩ ya mũndũ kwĩyarĩrĩria kũrĩa akĩte atĩa kũrĩa athurĩtwo tondũ rita rĩrĩ ona mũndũ angĩhakana ona ũngĩka atĩa andũ macanũkĩte ta kĩndũ kĩngĩ matingĩkũigua thaa ici ndũngĩiguo nĩ mũndũ ona ũngĩtinda ona ũngĩthirungũka ũkũrĩo mbeca ũthũke kĩongo no mũcanũkĩre ũrĩa andũ macanũkĩte na harĩa andũ marakinyirio tondũ gũtirĩ kwagĩa thirikari teno kuma hĩndĩ ya thĩ yombirwo thĩ ng'ima gũtirĩ kwagĩa teno njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo thaa ici mũndũ nĩ akorwo mũkwĩyarĩrĩria na matigatũhe ũhoro wa ciama rĩu tũtirenda ũhoro wa ciama gũtirĩ mũndũ enda kĩama na ũrute nguo ĩno ya UDA tũtirenda ũhoro wa ciama rĩu thaa ici mũndũ arĩyaragĩrĩria arũgamĩte atĩa akarũgama ũguo akauga atĩ ndekire ũũ ingĩka ũũ ngwĩka ũũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru rĩu thaa ici ta gũthuraga andũ na nĩkĩo wonaga andũ angĩ ũkarigwo mathurĩirwo kũ kumbe nĩ kĩama atĩ nĩ kũhĩtũka harĩa mũndũ agatũra akũgiaga kũrĩa akamũgia kũrĩa macinani mũkarora ciongo cianyu ta igũtukanĩrwo ũgathura MP ũgacoka thutha wa thikũ igĩrĩ ũkarigwo arathurĩirwo kũ nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa tarĩkia tondũ ndigũcoka kũrĩ we njuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyendaga kũhe andũ a gwitũ mwĩhoko kũrĩa gwitũ rari twanakorwo na thĩna mũingĩ mũno na nĩ tũrĩrĩte ihinda inene mũno ihinda inene nginya ngona ta gwakĩtwo bara ikĩambũrwo tondũ twĩragwo no kũrarutwo wĩra no tũtiwonaga njuge nĩ kwĩna mwĩhoko mũnene mũno gwitũ rari gũtirĩ gwakorwo ihinda inene mũno gũthurĩtwo mũndũ wa kũu andũ mokaga ageni makaima kũndũ magoka makaiya mbeca citũ magakũra magoka magakombora nyũmba makauga nĩ akũu rĩu niĩ tondũ nĩ kuo ndũgamĩte gĩtĩ kĩa MP na nĩ njũĩ thĩna ũrĩa ithuĩ tũgereire kũu na niĩ ndirĩ ndageria ũguo niĩ mũndũ ndangĩnjĩra atĩ nĩ ndĩte mbeca ciao nĩ hĩndĩ rĩu ndĩraingĩra kuo ti kũrĩa kwambũra andũ acio mekuo acio marateng'erania na indo citũ nĩgetha indo citũ ciothe icoke tondũ wa rĩrĩ gwitũ andũ arĩa maheagwo mbeca rĩrĩ na njuge nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno rĩ tondũ mbeca rĩ waheo mwaka hĩndĩ ĩngĩ ndũkaheo na ciheanagwo na kĩmenyano rĩ twagĩrĩire kũheagwo mbeca rĩ ya 10,000 na itona mũndũ ndakaneagwo mũndũ agĩrĩire gũka kũheo fomu ya mbeca rĩ cifu ikarĩte hau akũhũrĩre mũhũri wona wahũrĩrwo mũhũri mbeca icio cio itwarwo kũrĩa cukuru ti gũtũra mũndũ arithĩtie aciari raini kũrĩa ta matarĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta ũtũre warĩte raini ũheagane riũa ũcoke heo 2,000 na itirakinya mbeca na rĩu ngĩareka ngeithia andũ akũu tondũ ndina kĩmageithia na ndĩramenya nĩ manjĩro tarĩu he mũkawa wĩtagwo Mwijo nĩ ndĩramenya nĩ manjĩro na kwa Mwerũ nĩ ndĩramenya nĩ manjĩro na mami no anjĩro na kũrĩa Nyandũma na mũtumia wĩtagwo Akĩranga no mũrata wakwa nake ngĩkĩmũgeithia Jeni tukiuga ũhoro kwanza mheshimiwa ĩno nguo nĩ yakwa ti ya UDA nĩ ndakũrirwo na kwa wainga ndigacoka koguo ndirĩ mwena ũcio na nĩ wega thaa ici tũtikũrora ciama by the way tũkũrora mũndũ na ũrĩa okorwo nĩ mũtongoria ũkoretwo ho ekĩire wananchi atĩa okorwo ndwĩkĩire andũ anjie gũbanga mĩrigo koguo ngĩrĩkia nguga devolution nĩ njega no nĩ twagĩrĩire kũrora haha na harĩa harĩa hagĩrĩire gũthondekwo na ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kũgeithia maimamu rĩngĩ ekũrĩa huhĩrio na andũ othe a Njohi ward na ndĩmendete mũno na mũrata wako gwĩtwo Eliza Mwangi na Richard Kamungu wa kũrĩa Charagita na tondũ ndĩ mwarimũ nĩ ũru mũno ingiuma haha ingĩaga kũ recognize arimũ aratakwa kwa sametagwo team reform team change tondũ ona kũrĩa nginya arimũ-inĩ nĩ tũrenda change changes everywhere akina Mwai wa Nguyo wa Warubaga Octopus Det Amagi othe pato othe Hezrona V na Kingi othe na ndĩmere nĩ wega tu hekanya njuke haha nĩ ngũrũgama gĩtĩ kĩa gender secretary Kuppet Nyandarua County na ndĩrahoya arimũ othe a Nyandarua County makahe support yao ndĩmatongorie na to kũmatongoria tu kũmaserve na ku ensure that we include all inclusivity na gender representation in ya Kenya even at the national level. Thank you. Thank you Jen tũrĩkie na we mheshimiwa Daktari Clement kuma kũreka West Ugocio kucia mũico tukiuga ũhoro niĩ no nyenda kwĩra andũ akwa ka West nĩ thengi mũno nĩ ũrĩa mwagĩthurĩte ta MCA wanyu na nĩguo mũrona we no tũraruta na ena maũndũ maingĩ mũno maroka tũtangĩaria thaa ici nĩ mũkũmona nĩ mũnjũĩ niĩ ndiaragia mũno no hena maũndũ maingĩ mũno maroka especially maũndũ makoniĩ maũndũ ma taito mũno andũ akamahe Jua Kali na kũndũ kũu kũretwo PNU na ODM mwikare tu muhorerete uguo maundu nĩ megũkĩagĩra na ndĩmũgeithia ndĩmwĩre twĩ kuo
na wĩra no tũkũruta na njoke ngĩthie amũkũrũ tondũ ndĩramenya marerora maitũ Jerry na mzee wakwa etagwo Mr. Kamaru mutumia akona ciana ciakwa igĩrĩ na mũndũ ũretwo Dan wa Ngamĩra na andũ othe akawe ndĩmageithie tondũ ndingĩkiuga ciothe no ndĩmere ndĩmwendete mũno na tũrĩ o hamwe mũno na ndĩracoka macinani tũthiĩ na mbere gũthondeka Car West. Thank you. Maciara nĩ ũkuongerera wĩna mbia. Mwana Gĩcimo na mwanake ũranegena mũno harĩa etagwo Toni auga atĩ ngendi ciake anga no ereheire gũkũ ndĩmwenda mũgeithia mũno na nje ciakwa ya nduthi ya kũrĩa wa njohi wa okay. Haya, thank you muno makiria mwerero wa Inoro TV ni tugukorwo tugikirekereria tabarira itu ya uge waku muthenya wa muthi ngagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura kuma hingo iria twambiriria nginyagia ndagika eno guo na ageni aitu abata tugakimacokeria ngatho muno makiria na ngatho nginya kuri director kana kigonyi wa tabarira eno tukiuma na Mase na ningi nake producer etagwo Karo Kinyugo niwe twagikorwo turi nake gacokia ngatho muno makiria ugie na miaraho komega mohoro ma Inoro miaraho ni maraka ndagika itari kunene ria kwanjitagwo Gĩcimo Joseph ugie na muthenya mwega na kiumia kirathimo.